Mano gatagati ka ahuri biacara na thirikari ya kaunti ya Nyandarua iguru rigie marihi ma license ma mwaka wa 2024 nithiete na mbere guthegea thutha wa muhuri biacara umwe gwikio ngono agikuirwo gucugira aruna ake gutharikira maabitha thirikari ya kaunti ya Nyandarua tauni-ini ya Engineer Kiumia Githiru. Ni uru muno ndo muthenya ucio wa 23 niona ti kuhura ndahurire kana ngeincite andu ni mundu ucio munene wa kanjo witagwo Mungai ndagiteire. Mwangi wa Kimani araikirio ngono ira hwaini na gucungiriria mururungano wa ahuri a biacara aria marekinyirie ceceni-ini ya borithi ya Engineer o nginya riria muhuri biacara ucio ararekereirio na bodi ya ciringi 20,000. Muthenya wa umuthi ndathie na charge ngerirwo hakwa wira-ini ndathi ndandikirwo charge ya incitement na violence. Riu nie ndararigwo kana nie ni kuincite ndaincitire kana ni andu nderaga tutikuoya uhoro wa demand. Ahuri biacara acio mehitite kwaga kuriha marihi mau meru ma license makiuga ni mongereirwo na njira nene. No, these licenses are hiked. Ni marihitio mundu ararutwo 4,000 agatwarwo 8,000. Tanie muhuri wa biacara ya nyama ndutetwo 5,500 ngatwarwo ciringi 14,000. Rata wakwa wendagia mbao wetagwo Kanyotu arutetwo ciringi 15,000 agatwarwo 40,000. Tutigwetikira ta andu ake na ngofu andu a Engineer tutuike ni tukuharacwo tutuike andu itu ni makuintimidatwo riria maretia right yao. Kiumia Githiru maabitha a ruhonge rwa magoti thirikari-ini ya Nyandarua ni mahamurithirio ni ahuri biacara hindi iria mathiungukaga tauni-ini ya Engineer makiranduraga marua ma mwaka uyu ma biacara. Handu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wangari wa Njuguna.